Gũtirĩ kĩndũ kĩnyũmbaga ta pets. Ka cute. Tũragathambirie na shampoo. Karai na thuya nyingĩ mũno. Ona rĩu itirathira irathira. Ũraigua, wakahutoka ũkaigua ta kena dad laughs. Rĩu mahĩtia rĩ, nĩ iraingĩrire maitho-inĩ, nĩ kararĩra. Rĩu kana nĩ ndawa tũgũgekĩra kana gũgũthiĩ atĩa. Shampoo nĩ iraingĩrire maitho. Nĩ kanyitĩte ta ka baby gako. Na kapenda. Abu kana nukia smart. Bata no kũmuonia wendo. Kĩrĩa rĩrĩaga rĩ, mũmũmbi nĩ egũtũhe. Nĩ njuĩ nĩ expensive kũrĩithia ngui Nairobi. No rĩothe nĩ igũrũ rĩa Ngai. No imagine mũndũ akĩoya kĩũmba ta gĩkĩ agathiĩ gũgĩte. Njiguaga kĩeha, njiguaga kũrĩra maithori. Ũkĩima kĩndũ ta gĩkĩ maĩ, nĩ njiguaga ũru mũno. Ndiũĩ nyũmbĩtwo atĩa, anga ndĩ crazy? I think I'm crazy. Ngĩona mũndũ akĩgũtha nyau nĩ njiguaga ũru. Nĩ irabondire na nyau itiragiana. Si tunapendana? Tunapendana kivyetu. Loving it.